Rugano ruru rwigie General Muhoozi. General Muhoozi niwe munene wa mbũtũ cia Uganda, niyo yitagwo Uganda People's Defence Forces UPDF. Uyu ningi no mwana wa President Yoweri Museveni, na uyu riu ni ekorete handu haceke muno na gugagituika no urigwo ni atia endaga. Gatheti ino ni iratariria uhoro wa General Muhoozi, na kuratuika ati General Muhoozi ni erigite kuri January 29, ona ni last week aratuma mbica, na mbica ino ni ya mutumia wa mutongoria wa Bobi Wine arigiceirio ni borithi na ari gwake mucii. Mbica ino gutuika kana ndeto ino yahanikire January 16. Riu uyu ni akorirwo akinyitwo arigiceirio ni borithi. Hindi yo niguo ningi akorirwo agikorwo kana niguo General Muhoozi atuma mbica ino ni kuonanirie andu aria makorirwo makinyarira mundu gwitwo mutumia wa Bobi Wine ni jesi cia kuria mwena wa Uganda. General Muhoozi akoragwo ari advisor, ni mutari munene, na niwe akoragwo agika maundu maria makoragwo thini wa general operation ma kuria mwena wa special operation thini wa jesi. Riu kuragituika atiriri ni mendaga gukorwo makinyita Bobi Wine, na hindi iria mamwagire manyarira mutumia wake ni andikire ndumiriri imwe na akiuga atiriri ati makienda kunyita Bobi Wine ni ateithiriirio kura ni embassy ya Amerika, na akiuga ati na njira nguhi augire we the UPDF ni kuga Uganda People Defence Forces, acio ni ta a Kenya aria metagwo mbũtũ cia Kenya KDF, aria meitaga Uganda People Defence Forces. We suspend, kana augire ni ma suspend all operations with the current administration of the US Embassy Kampala. Ati ni maregana na ndeto yothe ya ikonainie na embassy ya US thini wa Kampala, na njira nguhi ni aregana na maundu megie bururi wa US. Thutha wa kuona ihetia riria eka, na thutha wa kuona US ringi ni ikoretwo ikimateithia muno, na thutha wa gukirwo nginya ni ithe ni akorirwo akifuta ndumiriri iyo iria yandikite, agicoka akiuga atiriri ni ndahera muno hari arataitu a ngathi ya iguru muno a bururi wa Amerika ni undu wa maundu maria ngwandikite. Akiuga thina uria umaho ni ati nguhetwo information itari nginyaniru kana ndumiriri itari nginyaniru, na ni undu wa gitumi kiu ni ndakorwo ngihera. Andikire na akiuga I want to apologize to our great friends the United States for my earlier tweets that I have now deleted. I was being fed wrong information. I have spoken to US ambassador to our country and everything is okay. We are going to continue our military cooperation as usual. Ndeto ino ni yararakeire bururi wa Amerika muno, na mundu umwe ukoragwo ari senator kou na ari ngumo muno na etagwo Senator Jim Risch, akiuga ati Muhoozi riu ni akira the red line, kana ni atharia njata, na njira nguhi kwina thina muno, njukaniriro nene muno gatagati ka Amerika na bururi wa Uganda. Ati mundu ugwitwo General Muhoozi has crossed a red line, ni atharia njata, na akiuga gutiri undu kungiuka bururi wa Uganda ukorwo uritagetaga andu kiumbe. Riu ndeto ino ni thiite na mbere na gukirehe thina, na miario yake itari na kihariro, ni miario ironania riu hena thina. Mundu uyu gwitwo General Muhoozi niwe wacagurirwo ni President ithe hasa akorwo ari munene wa mbũtũ ya ita, na acagurirwo kuri mwaka wa 2024. President Museveni nake akoretwo ari president kuma 1986, na kuragituika uyu niwe hihi hena uhuthu muno ugukorwo kiamukira kana niwe ukagaya ithe utongoria wa bururi wa Uganda. Muthuri uyu ni akoretwo nginya akirarakira mabururi mangi ta bururi wa Kenya. Ni erigite kuga ati bururi wa Kenya naguo
kuri mwaka wa 2022 augire atiriri, it would take us, my army and me, 2 weeks to capture Nairobi. Niwe mugi ati nie o ndumwe na mbuto ya Uganda tungienda kunyita Nairobi kana tungienda gukorwo tugitharikira Kenya, Nairobi no mathaa meri, kana ni wiki igiri, 2 weeks. Na akoria itungikinya handu tukinya hau ri, ingiikara ku? Tathikiriria, where would I live? Ingiikara ku? Ingiikara Westlands kana Riverside? Iyo ni ndeto yari ho, na ni ndeto ironania ona Kenya ni akoragwo ameageire gitio muno. Kuri mweri 16 ningi mweri wa August mwaka wa 2022 hindi ya President Dr. William Ruto ahotanire, Muhoozi ni augire ni arakara muno. My own kana thina wakwa ni ati my brother William Ruto ni ahota mundu nyendete muno, my sister Martha Karua, na ndikamuohera ni undu wa gitumi kiu. I cannot forgive him. Riu uyu ni mundu ukoretwo na ni munene wa mbuto cia ita, ukoretwo na maundu mena thina, maundu matiganite. Reke ndikine rugano rwi haha ngathiti-ini karatathi ga 10, ona gutuika kwina maundu maingi muno ingienda gukorwo ngigerera ngathiti, no tondu ni kumuramura tutingihota mothe. Maundu maya megie thukuru na megie kindu gigwitwo pathways cia senior school. Ndeto ino ndigwiciria ni guthira, na riu kuratuika kwina thina munene muno thiini wa arutani. Kuringana na chairman wa Kenya Secondary Schools Head Association etagwo Kesha, chairman wetagwo Willy Kuria niwe principal wa Murang'a High School, na Murang'a High School ni rageretie muno na 10.2. Aroigire thina uyu riu ni unenehire makiria, tondu tariu ongo ni subject teria etagwo electricity ndiri na arutani. Riu maroya arutani ya physics mathomithie electricity, makoya mwarimu wa physics athomithie power mechanics, na icio ticio subject ciake. Ni kunatuika ati nginya arutani ya biology nio maroyo mathomithie subject iria irarehirwo njeru, subject ta marine and fisheries o ndumwe na kindu gigwitwo aviation. Gugagituika subject is technical ciina mathina maingi muno. Thiini wa STEM kwina kana ni kuratuika kwina tracks inya, kwina pure sciences, applied sciences, technical and engineering na career and technology, na guku kwina mathina maingi muno thiini wa mathukuru. Gwituika thiini wa grade 10 arutani aria mangiandikwo nigetha makorwo ati maundu mothe ni maingirana ni arutani ta 100,000. Ni kuragituika ati kwina mathina maingi muno, tondu ona to thina wa arutani tati gutire na functional laboratories. Laboratory kwa nyumba no ndingiruta wira, workshop tari wicio cia power mechanic gutire oro ndumwe na mathina mangi. Ndeto ino ngamiona hau, na ngimiona hau ngona nginya ni kuratuika ati thina munene wa githomo ni PS witagwo Bitok. Kuringana na mubunge wa Bumula karatathi ga 11 ni ati mubunge witagwo Jack Wamboka wa Bukura aroiga ati kwina thina munene muno wa ministry no gukorwo ina mundu gwitwo PS Bitok. Uguo noguo ndiraiguire Kimani wa Icũng'wa akiuga, na riu uyu nake ni mukania auga ati Ogamba ni mwega muno, no mundu gwitwo Bitok ni mundu utareciria uhoro wa githomo, na ni mundu uturaga kuria kwao Uasin Gishu, kuria arenda kurugama giti gia gioteti. Uasin Gishu akoragwo Uasin Gishu. PS spends a significant time in Uasin Gishu pursuing political interest. Riu kuri gukinya hau Shesheni hakuhe nawe.